andwega. Habari zenu? Tuliega muno. Muzuri sana, hiyo kuburi ni yako. Kabisa. Na weka gakuburi gaka, o nawe kuburi hiyo ni yaku. Wewe witagwo atia? Nyabura. Nawe Mama Hilda. Mama Hilda. Asante sana. Nyabura ndona ni hindi busy agitiriria gabataraitha. Wow, that is go good. Yenda wambe ogeithanie na Nyabura agithia na mbere na wira ucio na ithu twende kumathomithia. Kinyukio haha uguo mbere haha. Tuke tumageithie. Geithania haria no twire guku niko. Ni ndamugeithie inyuothe ni mwageithika. Good. Guku ni kwa Mama Hilda mugunda. Na itaura riri retagwo Kagundu-ini. Kagundu-ini. Yes. Thank you so much. Thini wa county ya Murang'a. Riu muthenya wa muthiri tukite nigetha twambe tumenye nyina Hilda ri akuragia kinaki. Aha. Nguragia avocado na ni ndi na marigu kuu. Yes. Na ni ndi na nginya mianga. Niguo. Niyo nguragia. Umuthi twarandiririo horo wigi urimi wa kimerera kurima na kuhuthira indo cia kimerera iria twina cio. Kuri andu mahuthagira thumu. Kuri mahuthagira thumu wa mburi, wa ng'ombe, wa indo ngurani. Ite tutaririo koretwo kirima na njira iriku. Hau mbere ri. Yes. Ni ndiraremaga na thumu ucio ngi uria turahuthagira. Niguo. No kuma ndamenya uhoro wa kimerera. Ni ngoretwo ngirima na thumu ucio no koretwo wi mwega. Na ngekira fertilizer ino reto asili. Niligundua kweli niligundua asili ni asili. Nice. Na ngiambiria kurima nayo na kuma ndambiria kurima nayo. Ndigenda mugunda wakwa ukinye ndawa ingi. Tiga asili peke yake. Hindi ndekira fertilizer iyo ingiri. Nire challenges nyingi muno. Tondu ringi chemical cikuga igathukia tiri. No kuma ndambiria kurima na asili. Dionete change bebe koragwo green mukori wayo ukoragwo ina hinya na riu ngiuga ndirimaga nayo. Ngirora thiini wa tariu kuria marigo-ini ndirona wa mbere mugunda waku ni mutheru muno ukorwo utigirite ati gutire nginya ria uria urakorwo wikuo to muno tau ni gukora turugi tutambi na maundu mangi magikorwo mekuo ita twiri atiriri na rurua rwaku njira ire urageria nayo ikoretwo i tofauti gitumi kia wicirie ndigucoka gukorwo ngigira manyua maria matomite gakorwo ni mundathi gwikira hari irio ciakwa niki gitumi kiria gitumaga twambe tumithie ni tondu ni koragwo na tutambi na tutambi tu ni tuthukagia mimera no hande nyeni na mbolea iyo wone nyeni ni yambiriria kuma ni tondu wa tugunyu tu no riu ungiamba kumithia hanini ucoke uhande ikoragwo i sawa. Thiini wa urimi waku uria tukoretwo tukirima ri hihi ni urimi wa gukorwo ati ndagetha ni gukorwo ngiendia kana hihi ni urimi uria tugaga atiriri u ni urimi wa nie turie na andu akwa na kana uguo? Aca urimi uyu nemaga ri nemaga nie ndie na no nyendagia. Ta mikohoro nyendagia muno. Ona riu na ni mebuke. Ino. Ni mebuke. Kende ya gukorwo ikurite. Na mwene ino. Wonderful. Muno makiria nie ni ngwenda kugweta uhoro wigi maine nginya thara tondu ni ciane ndakiona nginya wina ng'ombe gorio guku thiini wa mugunda. Ita tutariria atiriri ni ati uhotete gukorwo ki improve gutigirira atiriri thara uria ndirahe kana ng'ombe ciakwa cikirikia gukorwo cikiria thara uyu ndahe na thara ungi urakorwo gikura. Thiaga ngayanitie wona ndatua ngacoka ngaitiriria asiri iguru niguo kanina nduko nini gashoot ngirikia kuria mwena uria ngiri thara uyu gakorwo i mukuru ninge ngacoka na hau niguo ngaitiriria ningi. Maundu magoka magirite marigo thiri ya kuhutia kugia na marigo mega thiini wa mugunda waku tukona nginya uraihu wa marigo maku kwanja ni twamba twa notice marigo maku ni maraihu muno ita turi ni muthigo muthemba uriku na hii maraihu niki? Marigo mau maraihite muno ni undu wa thumu. Gacoka ngongera asili niguo nikio maraihite uguo. Ni kuri na irigo ritagwo exrera. Yes. No guku turitaga marigo maguka. Ni kuri mangi maretwo gicagara na muno maguka mahana kiganda. Mau ni mojo ngoretwo ngihanda na ni mekaga wega muno. Hihi kwi matunda mangi ma mithemba ingi uhandite thiini wa mugunda waku? Kwina makorafia, ni kuri na ngandania, ni kuri na maembe, ona ningi ni kuri na mboco na mbembe. Niguo thirikari kana county government yaitu hihi wewe ta murimi ungiuga ate tondu ni twirika kureherwo fertilizer iria rari subsidy na ni no turenderea gukorwo tugikenera ni wira ucio thirikari iraruta no tukenda kumenya atiriri hihi ungienda kuga atia uhoro wigi maine na ndie ndiraigua makirite enrollment ya kuga ni gukwendekana nginya aria marimaga na njira ya kimerera that is organic ona makorwo makirorwo hihi we wita murimi ungiikia ritana riri kuri ni hoya riakwa gwe thirikari ri ni turimaga indo ici
no ringi tukaga gwa gutwara ta marigo andu mokaga kugura uria mekwenda undu tuthire kaundu tungitwara mbembe ringi ni twahura twekira makunia ukaigua itiragurwo wega tondu gutire kundu tungitwara uguo tungihoya thirikari ituthondekere thogora na nigetha tuhotage kurima makiria no turime tungiheo bei njega hihi he githomo kiria inyu muhotaga gukorwo mukiendelea gukorwo mugithomithia mwitarimi gutigirira ati ni murahota kuongerera production yanyu na kuhota kumenya haria urimi urathii ugikuraga otigania ukirorera thabari ya mugambo wa murimi ri hihi hari mathomo mangi maria mukorwo mugiendelea gukorwo guku ni tukoragwo twina thina tondu andu aria mathomithanagia matiukaga muno gututhomithia no ithuĩ riu tondu wa thina uria tuhitukagira ni tuhotaga guthoma tukamenya ngoro ni kuiga irio uria guciga ndukagia na ng'aragu niguo ni twithomithagia muno makiria gukorwo ni turathoma kana gwithomithia ri ni turoraga kivindi kia mugambo wa murimi na kuu ni turutaga ugi muingi muno na ni tuthiaga tugikaga uria turaigua andu makiuga tondu ona ria muraria kuu kameme-ini tukoragwo twi thukuru ni guthoma tuthomaga. Yes. Thank you sana. Na riu ni undu wa mundu wi hari urakwirorera no nyende umaririe atumia aria marakwirorera mbeu njithi muno makiria ari othe mangikorwo magikwirorera ungimera ati uhoro wigi maini urimi. Ni ngimera mekire bidii muno horo wa kurima tondu hindi ciothe ungirima ndungiaga no nginya ukegwatira kindu mekire hinya mathomage mugambo wa murimi mekirage fertilizer ino ireto asili ungirima na asili ndungihuta niguo atiri undu. Asante sana. Nyie ndacokia ngatho na guthoma ni twathoma na kege kuburi giki wira mwega uraruta riu guku ndikuma na kindu tondu ndirona ni hindi turakuria tutingia kindu tungiria guku tutingia kindu ona kaba twethe kigwaci twenje kana mwanga kana irigo nianguke nayo ya kabisa nae. Asante sana ni ndakena muno thank you muno nie reke njuge ndikuhota kuongerera undu ungi maingi ni maria twarikia gukorwo tugithoma kuma riria tukiambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo na reke ngwire githomo giki ni twathoma wega na ari othe marakoretwo makinjira kimiti turehere ututhomithio horo wa uria tungihota kurima na njira ya kimerera na tuhote gukorwo tugika kindu gitagwo kilimo biashara kana ukarima na ukahota guthondeka mbia riu ari othe marakoretwo makiuga hihi ndingihota kurima na njira ya kimerera na indo iria ciothe ciguthiururukite no ahota kumenya no uhote gukorwo gicitithondeka na cihote gutuika fertilizer yaku ya kuhota kurima bata ni uciumithie wega no ufuatirire njira iria yagiriire nie ndikuongerera undu ungi njeta kimiti wa Gitau kuma guku mwena wa Murang'a County na guku mwena wa Kabati twacoka tuoka all the way nginya na guku guo nginya tuoka twakinya guku itura riri njuganire hamwe ino ni tabarire iria wendete mugambo wa murimi kimiti wa Gitau ni rio ritwa riakwa tuganire hamwe twaririe. Thank you so much. Igoro nagogo gakoro ngarira ikauga nyetwo no kiarotara kanu mwathani ukaitũ